Kũrĩ ũndũ ũmwe mwega ingĩenda tũririkane, nĩ kũrĩ ũndũ ũkoretwo wĩho thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ya mũico, nĩ ũndũ o ta ũrĩa Ngai atũmĩte John the Baptist mbere ya gũka kwa mwathani hĩndĩ ya mbere, noguo atũmanĩte nĩ ũndũ wa gũka gwake hĩndĩ ya kerĩ. Nĩkĩo tũrahunjia kĩndũ tũreta the end time message, nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ ingĩenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ, ũndũ wĩtagwo kĩhĩngĩcano na kĩrigicano. Nĩ ũndũ wĩra ũrĩa mũnene mũno kanitha ũraruta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kweheria andũ thĩinĩ wa gũtukanĩrwo thĩinĩ wa kĩhĩngĩcano na kĩrigicano. Nĩ ũndũ kĩhĩngĩcano rĩ, nĩ ndũĩ kĩhĩngĩcano nĩ handũ harĩa hena mĩario mĩingĩ, ũyũ nĩ araria na ũrĩa nĩ araria na ũrĩa nĩ araria na ũrĩa nĩ araria, no nĩ ũrenda kũigua uge ũrĩa wa ma. Nĩ ũndũ ahunjia nĩ aingĩ, twara mũini wa rwĩmbo ekuga ahunjia nĩ aingĩ me thĩno na aingĩ awa mathara marakwĩra nyuma thutha wa koro ũtarĩ werira mehia. Yani nĩ aingĩ na megũgũtonyia thĩinĩ wa kĩhĩngĩcano na kĩhĩngĩcano-inĩ kĩu getha ume rĩ, no wĩtĩkĩrire gũikara ũrĩa maandĩko mekuga atĩ nĩkĩo maandĩko macio mandĩkirwo tene nĩ ũndũ witũ, nĩgetha matũre mathomagwo na nĩgetha ũgĩage na gĩthimi ta ũrĩa maandĩko mekwarĩ thĩinĩ wa Atũmwo 17 igũrũ rĩa andũ metagwo andũ a Beroia. The Bible says andũ acio a Beroia nĩ makorirwo marĩ na ngoro njega na nĩ matuĩragia ũhoro meyendeire na magatuĩragia mũno ũtukũ na mũthenya kana ũrĩa Paulo arahunjia na ũrĩa Bible ĩrauga nĩ iratwarana, tondũ ĩyo noyo njĩra ya mũmwe ya kũmenya mũnabii wa ma na mũnabii wa maheni. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, he ũhoro ndĩrenda tũrigicũre kidogo. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Korintho wa mbere, Akorintho wa mbere 12, nĩ kũrĩ maũndũ Paũlũ arĩtie hau, ndĩrenda matũteithie gũthiĩ o tũkĩrigicũraga o tũkĩrigicũraga o ta ũrĩa Ngai egũtũteithia. Akorintho wa mbere 12 kuma 6 ĩrauga atĩrĩrĩ, nayo mĩkĩre ya maũndũ nĩ ĩtiganĩte mĩthemba, ĩndĩ Ngai no ũmwe ũcio wĩkithagia maũndũ macio mothe thĩinĩ wa andũ othe. No rĩrĩ, mũndũ o mũndũ aheagwo ũndũ wake ũrĩa wonanagia atĩ arĩ na Roho, nĩgetha ũndũ ũcio ũgune andũ othe. Ũndũ, kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere. Tondũ wa kũheo nĩ Roho-rĩ, mũndũ ũmwe agĩaga na ũhoro mũndũ nĩ rĩrĩ, Verse 8 tondũ wa kũheo nĩ roho-rĩ, mũndũ ũmwe agĩaga na ũhoro wa kwaria na ũrĩ ũũgĩ, ũngĩ akagĩa na ũhoro ũrĩ ũmenyi mũkinyanĩru werekanĩrĩire na roho o ro ũcio, nake ũngĩ akaheo wĩtĩkio nĩ ũndũ wa roho o ro ũcio, ũngĩ akaheo ũhoti wa kũhonania mĩrimũ no ũndũ wa roho o ro ũcio ũmwe, ũngĩ nake akaheo ũhoti wa kũringa ciama, ũngĩ ũrathi, ũngĩ ũhoti wa gũkũrana maroho, ũngĩ gũthioma thiomi, na ũngĩ ũtaũri wa ahote gũtaũra thiomi icio. No rĩrĩ, maũndũ macio mothe no wĩra wa roho o ro ũcio ũmwe akagayagĩra andũ o ta ũrĩa ekwenda, o mũndũ mwanya, o mũndũ mwanya. Nĩ atĩrĩrĩ, roho oro ũcio ũmwe wa Ngai rĩ, nĩ arĩ na maũndũ matatũ. Nĩ arĩ ũndũ, nĩ arĩ kĩheo, iheo ta icio twathoma hau thĩinĩ wa Korintho wa mbere 12 ũngĩmĩthoma wega, na thĩinĩ wa Romans nĩ ũgũkora ũhoro wa iheo. Na nĩ kũrĩ ũndũ na andũ matiaragia ũhoro wa ũndũ. Ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, no ũkorwo wĩna ũndũ ũrĩa Ngai agwĩkĩrĩte thĩinĩ waku wa kuonanagia wĩna Roho Mũtheru, no ũndũ ũcio ti kĩheo kĩa Roho Mũtheru. No wĩna ũndũ, nĩ ũndũ mũndũ wothe mũhonoku nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ena ũndũ, ũndũ ũrĩa wonanagia na Roho Mũtheru, ona kũnyita andũ ũgeni ũngano-inĩ wa kanitha. No ũndũ wĩkũranaga, kũrĩ ũndũ ũkoragwo na gĩkeno, kanitha-inĩ atekuo gũtikenagwo. Nĩ gĩkeno gĩkoragwo gĩgĩtuĩka impacted into others, yani gĩkeno kĩu nĩ ũndũ. Na nĩ kũrĩ kĩheo kĩa Roho Mũtheru ta gĩa kũhonia mĩrimũ, gĩa gũthioma, gũtaũra thiomi, icio nĩ iheo cia Roho Mũtheru. Ũndũ wa gatatũ nĩ indo ciĩtagwo ministerial iria irĩ thĩinĩ wa Ephesians chapter 4 kũruta verse 8 to 13. Ndigũthoma no ũngĩenda gũthiĩ ũthome ũthome hau. Bibilia yuga atĩrĩrĩ, akĩheana amwe matuĩke atũmwo, angĩ matuĩke anabii, angĩ matuĩke ahunjia, angĩ matuĩke arĩithi a ngoro cia andũ na arutani. Ĩyo nayo ĩtagwo the ministerial area. Maũndũ macio mothe ma ũndũ, kĩheo na ministerial mothe matatũ rĩ, ikoragwo irĩ gifts iheanĩtwo nĩ Roho Mũtheru na ũndũ wa wega wa Ngai. No nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũtukanĩtie andũ, na nĩguo ndĩrenda mũno kũbabanua haha, nĩ ũndũ nĩguo ũkoretwo hakuhĩ makanitha-inĩ 90% ya makanitha mothe marĩ mũndũ wĩtagwo pastor. Pastor na Gĩkũyũ nĩwe wĩ haha, nĩwe wĩtagwo mũrĩithi wa ngoro cia andũ. No nĩ atĩrĩrĩ, he kĩũria ndorĩtio, kana mũndũ no akorwo e pastor na akorwo e wa atumia erĩ? Answer nĩ atĩ nĩ ĩĩ. Answer nĩ ĩĩ. Na ũguo nĩguo tũrenda tware thĩinĩ wa maandĩko. Nĩkĩ? Nĩ tondũ mũndũ gũkorwo na atumia erĩ gũtirĩ handũ kũrokanĩria na iheo cia Roho Mũtheru, ũndũ kana ministerial gifts iria iheanĩtwo in the fivefold ministry. Ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ndangĩamũrwo atuĩke bishop, na rĩtwa rĩngĩ nĩwe wĩtagwo church elder, ta ũrĩa maandĩko moigĩte e wa atumia erĩ. Kũu nĩ atĩrĩrĩ, andũ aingĩ kĩrĩa mamũraga rĩ, nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Timotheo wa mbere 3, na nĩho ndĩrenda tũthome kũruta hau kĩambĩrĩria, na no handũ ha kũmwĩta ũguo maandĩko mamwĩtĩte rĩ, reke twambe tũthome Timotheo wa mbere, ũngĩthoma hau 3 thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa mbere 3, tũrutio hau kĩambĩrĩria, ĩrauga atĩrĩrĩ, The saying is sure, if anyone aspires the office of a bishop, he desires a noble task. Now, a bishop must be above reproach, the husband of one wife. Ajokere. The saying is sure, if anyone aspires the office of a bishop, he desires a noble task. Now, a bishop must be above reproach, comma, the husband of one wife, temperate, sensible, dignified, hospitable, apt teacher, not drunkard, not violent, but gentle, not quarrelsome, no lover of money. He must manage his own household well, keeping his children submissive and respectful in every way. For if a man does not know how to manage his own household, how can he care for God's church? He must not be a recent convert, or he may be puffed up with conceit, yani kwenda akorwo mũndũ wa mwĩtĩkanio, fall into condemnation of the devil. Moreover, he must be well thought of by outsiders, or he may fall into reproach at the snares of the devil. Yani nĩ atĩrĩrĩ, obici ĩrĩa mũndũ angĩamũrĩrwo rĩ, obici ikoragwo irĩ o igĩrĩ, na ũnyite haha wega, according to the Bible. The office of a bishop na ĩyo ĩngĩ ĩkoragwo the office of a deacon. Na obici ũgĩthurwo rĩ, obici nĩ andũ mathuraga mũndũ makamwamũra nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoniĩ andũ, and mainly to teach and to shepherd the fold. Yani nĩ atĩrĩrĩ, to teach and to shepherd the fold, yani nĩ gũtukanagio mũno na gũpasta. Pastoring is very far from shepherding. Nĩ atĩrĩrĩ, andũ aingĩ makĩheana example njega mũno ya pastor rĩ, maheanaga mũndũ wetagwo Musa. Na ũma nĩ atĩrĩrĩ, Moses could not qualify for a pastor. Kĩheo kĩrĩa Musa arĩ nakĩo rĩ, ateithĩtwo nĩ Ngai werũ-inĩ rĩ, he was a shepherd. Na ũcio nĩguo wĩra wa bishop. The work of a bishop is to shepherd the fold. Na to shepherd nĩ kũrĩithia andũ na kũmamenyerera maũndũ-inĩ marĩa makoniĩ andũ, akorwo nĩ gũkũrĩo gĩathĩ, bishop nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya. Na thĩinĩ wa kanitha ũmwe rĩ, tũtirathoma athurwo bishop ũmwe ta ũrĩa in the contemporary churches andũ memenyeririe. Bishop agĩrĩirwo gũkorwo arĩ mũndũ blameless, Na kanitha ũmwe wagĩkorwo na mabishopu aingĩ. Hau nĩ njũĩ nĩ hahĩtangagia nĩ andũ aingĩ mũno, tondũ mendaga bishopu akorwo arĩ mũndũ ũmwe ũrũgamĩrĩire makanitha maingĩ, no ti biblical. Thoma wega. Na mũndũ ũcio wĩtagwo bishop, na rĩtwa rĩngĩ no wĩtagwo church elder. No ngĩenda gũ study kahora thoma thĩinĩ wa The Scofield Bible. Nĩ nyendete mũno kwĩrĩra andũ The Scofield Bible, nĩ ũndũ ĩ maũndũ maingĩ ĩrutanagia. It's a study Bible. Na nĩ ĩgũgũtarĩria wega wone the church elder nowe bishop. Ndigũtinda ngĩthoma version nyingĩ, na thimũ-inĩ cianyu nĩ njũĩ amwe menacio. Kwĩ version iramwĩta overseer. Gwĩtwo overseer ti kũrumana na ti kwaria ũru. He is an overseer. So gwĩtwo overseer kana gwĩtwo bishop rĩu nĩ rĩtwa rĩmwe. But when it comes to the word pastor nĩ kando mũno na itirĩ handũ irahutania tondũ gũtirĩ obici ya pastor. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu thĩinĩ wa Bible. No ũthome wega. Ũndũ ũrĩa wa magegania mũno ona akorwo rĩtwa rĩu nĩ rĩkĩrĩirwo mũno makanitha-inĩ maingĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndanakorwo ngĩtuĩria ndakorire ngĩthoma the NIV tondũ mũndũ acaragia ũrĩa Bible ĩrĩa athomete, the NIV Scofield Bible, ngĩkora rĩtwa pastor rĩhũthĩrĩtwo oro hamwe tu thĩinĩ wa Ephesians chapter 4 and verse 8 to 11, nĩ ũndũ pastor tiwe bishop na pastor ti kĩndũ ũngĩamũrĩrwo nĩ andũ. Ndũngĩamũra mũndũ kanitha-inĩ ũmwĩte bishop na ũcoke at the same time ũmwĩte pastor, ũcoke at the same time ũmwĩte evangelist. It cannot work. Maũndũ macio me thĩinĩ wa Ephesians chapter 4, tafadhali tafadhali maheanagĩrwo igũrũ, na mũmaheani nĩ Roho Mũtheru, na no ũngĩgũtunya ũngĩthahia. No obici yamũranagĩrwo nĩ andũ na no magũtunye. For example, ta rĩu ũngĩkorwo wamũrirwo wĩ wa mũtumia ũmwe as the qualifications demand the office of a bishop, ũcoke ũgĩe atumia erĩ rĩ, wĩra wa ũbishop wagĩrĩirwo kweherera ona ũtarĩ mwĩre, tondũ wĩna atumia erĩ. Maandĩko makauga ũkorwo nĩ wathĩte mũciĩ waku wega, no ũkorwo nĩ tũronete wathĩte ciana ciaku wega na ikinye handũ iregenyũke igũconorithie na mũkaguo pia mwambĩrĩrie kũburutana, tuone butubutu iria i gwaku ndũrahota kũmanĩnji mũciĩ waku wega. Ona ũrarĩ bishop tũkũhũrũre ũtungata-inĩ ũcio wa ũbishop, tondũ angĩkorwo nĩ gũtuĩka bishop na gwaku mũciĩ ndwathĩte wega, Bibilia ĩrauga wega mũno, it's a very clear message. Ũngĩkotagwo ũkĩamũrwo ta mũthuri wa kanitha, ũtungatage mĩoyo ya andũ aingĩ, ũmĩmenyagĩrĩre na ũmĩramatage, angĩkorwo gwaku ndũhotete gwatha wega, no nginya ũkorwo nĩ wathĩkĩirwo gwaku nĩ mũkaguo na ciana, hatarĩ itherũ. Ũguo nĩguo Bible ĩrauga. O ũndũ ũmwe rĩ, nĩ kũrĩ na the office of a deacon. Kethome verse 8, deacons likewise must be serious, not double tongued, not addicted to much wine, not greedy for gain. They must hold the mystery of the faith with a clear conscience, and let them also be tested first. Then, if they prove themselves blameless, let them serve as deacons. You see, no nginya mũndũ agĩtuĩka deacon akorwo agĩkĩmeet those qualifications. Sorry to say, nĩ kũrĩ Bible ciũkĩte igathogothania ũhoro ũrĩa wa ma, nĩ ũndũ maandĩko marauga mũndũ akorwo e mũthuri wa mũtumia ũmwe. Akorwo wĩna Bible ta ĩyo ũmenye nĩ Bible yandĩkire ũru, tondũ kwĩ version ciandĩkĩte ũguo na ndĩ mũcemanio-inĩ ĩmwe ĩgakiuga ũhoro wa deacons ĩgekĩra stroke deaconess. It's not biblical. Mũndũ ndangĩamũrwo ũthĩnjĩri Ngai e mũndũ wa nja, amũrwo bishop kana amũrwo deacon. It's unbiblical and unspiritual as well. Nĩ atĩrĩrĩ, Biblia ĩrauga ndingĩtĩkĩria mũndũ wa nja athage kana arutage mũndũ mũrũme. Amũrwo ekage atĩa? Na nĩ andũ ũratongoria, you have to tell them. Ndũngĩamũrwo kũrũgamagĩrĩra andũ ũcoke okorwo ndũrĩ mathaga na ndũrĩ marutaga. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, ndũngĩgĩkorwo wĩ bishop na ndũngĩkorwo wĩ deacon na ũkorwo wĩ mũndũ wa nja. Nĩ ũndũ ũcio ngĩtiriha ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ offices na nĩyo ya bishop na ya deacon na nĩ igĩrĩ. Na nĩ kũrĩ mwena ũcio ũngĩ ndikũhunja ndagĩka ĩno, nĩ ngahunja message-inĩ ĩngĩ ũhoro wa ministerial ministries ya the fivefold ministry, nĩ iheo cia Roho Mũtheru na iheanagĩrwo igũrũ. God bless you till we meet next meeting. God bless you.